Tukwenda gugutia muno ni undu wa wega waku na tha ciaku nyingi na thengio Ngai ni undu wa gutwe muthenya ungi wa kiumia tuke nyumba ina tanitia ritwa riaku thutha guikani hamwe na ithuĩ kiumia kiu kirikiti guthira Ngai gututeithia tuone muthenya ungi no tha ciaku nyingi twagucokeria ngatho na twagutia na twakwira Mwathani wambanĩri hamwe na ithuĩ na utwe wega waku na utugi waku na utwe Mwathani gukindiria na gwetera kuma kũrĩ muthamaki wa muoyo nigetha Ngai itũ na gĩthomo gĩkĩ gĩa gatatu gĩtuĩke gĩa kĩrathimo o torĩa ithaa icio ingĩ ikoretwo na gĩkeno gĩaku kĩiganĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngwenda kũmũgwata ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ na Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũkirĩria kwanyu Ngai akuone na ngoro cianyu igĩe na thayũ na gũtungata ũrĩa tũgũtungata wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Kũguo mũigue mũnyitĩtwo ũgeni na muri haria hagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, mũndũ ũcio nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa thuthuthĩku na ĩkahera we Ngai ndangĩumĩra. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, tũkwĩra handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ mũno maganu maitũ tumoimbũrage na tutikana magwĩkĩre kana tũmahaithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ ũrĩ igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horu cinyihĩti na ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra, na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ twagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩti hĩndĩ ciothe, no makĩria twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tumugathe ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make, ona ningi tumuhoe ni undu wa maundu maria tubatairwo ni gwika, na ningi tuthikirie horo mwega wa mutheru wa Ngai toria tukuigwa muthenya wa umuthi, na ningi tumuhoe ni undu wa maundu maria tubataritio nimo, ni undu wa mĩĩrĩ itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio inyuothe mukiri haha ndamuhoya muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru, nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa igũrũ, tuikare thĩ kana tuturie maru tuhoe tukiuga twĩ hamwe tunyitane twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, ithe witha mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturua ta mbũri ciũrĩte, nĩ twĩtie maathani maku matheru na tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka na nĩ twĩkĩte matagĩrĩirwo gwĩka, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha na ũtũiguĩre ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao na arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta wendi ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra ũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no ndatige waganu wake atũre muoyo, na Ngai ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na watho nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirwo mehia mao, nĩwe okiragĩra na akeheria mehia marĩa othe maherete nama, na arĩa metĩkĩtie ũhoro wake mwega mũtheru mũno matarĩ mathangania. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũkĩmũthaithe atũme tũhere nama, na Ngai ũcio atũhe roho wake mũtheru nĩgetha rĩu maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagi na mĩtheru, ningĩ matukũ mĩtheru, na ningĩ tũkona muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twĩ ngwatanĩro tũnyitanĩire harĩa Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ũtue mũthĩ ciitũ ya kũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa matwĩhagia, ndũgatwae magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo ciitũ, Ngai wa gũtũhonokia
Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Ithenya rĩa kũina the night tũheo rwĩmbo nĩgetha tũgoce Ngai. Kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Baba ngumo na ũgoci ndũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci ndũgũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa ũgĩtongoreirie matiotagwo ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Baba ngumo na ũgoci ndũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci ndũgũcokerera manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kwĩna ũhotani mũingĩ ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Baba ũgoci ndũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Petũrũ na Johana makora kĩonje kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio Petũrũ akĩmwĩra ũkĩra wĩtware ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Baba ngumo na ũgoci ndũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci ndũgũcokerera na maikia Danieli irima rĩa mĩrũthi ona Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ mamarutire kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Baba ngumo na ũgoci ndũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Petũrũ na Sila maikio korokoro nĩwahingũrire mĩrango ya igera mũrangĩri akĩruta rũhiũ yũrage ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Baba ũgoci ndũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona igũndũkĩro nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ngumo na ũgoci ndũgũcokerera Baba ngumo na ũgoci ndũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci ndũgũcokerera. Tũikare thĩ tũigue tũrũgamĩte tũthomero ciugo cia Thaburi. Ngai tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthome Thaburi. Thaburi ya 4. Njĩtĩkaga ndagũkaĩra we Ngai mũngitĩri we nĩwe wandeithũrire rĩrĩa ndarĩ mũhinyĩrĩrie nginyĩria wega waku narĩo ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue inyuĩ andũ aya nĩ nginya rĩ mũgũtũũra mũnyararĩte
nĩ nginya rĩ mũgũtũũra mwendete maũndũ ma tũhũ na mũrũmbũyagia na maheni? Menyai atĩ Mwathani nĩeyamũrĩire ndungata yake ĩrĩa ĩmwĩhokete, na rĩrĩa ndamũkaĩra nĩanjiguaga. Inainai mwĩna guoya na mũtige kwĩhia rĩrĩa mũhurũkĩte itanda-inĩ cianyu rĩ, o mũndũ nĩaikarage agĩcokagĩra. Rutĩrai Mwathani magongona marĩa magĩrĩire, na mũikarage mũmwĩhokete. Kũrĩ aingĩ maroiga atĩrĩ, narĩ korwo tuona maũndũ mega, Mwathani tũtirĩre gĩthiithi gĩaku, ũtũkinyĩrie wega waku. No we gĩkeno kĩrĩa ũnjĩkĩrĩte ngoro-inĩ rĩ, nĩgĩkĩrĩte kĩrĩa gĩothe mangĩgĩa nakĩo rĩrĩa mena bũthi wa ngano na ndibei. Rĩu rĩ, ngũthiĩ toro ndĩkomere ndĩona thayũ, nĩ ũndũ we Mwathani nĩwe ũikaraga ũmenyereire wega. Ciugo cia ũgooci ithe witũ arogoco ona mũriũ ona ho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona Ruthu 2 kwanjia kamũhari ka mbere kinya tũrĩkie. Ruthu kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka mũthia, angĩkorwo mwĩhorekei tũnyitanĩre. Na rĩrĩ, Naomi agĩkorwo arĩ na mũndũ ũmwe wa nyũmba ya mũthuriwe, na kĩarĩ gĩtonga wa nyũmba oro ĩyo ya Elimeleku, na etagwo Boazu. Nake Ruthu ũcio Mũmaobi agĩkĩra Naomi atĩrĩ, reke thiĩ na kũu mũgũnda ngahare cairi iria itigĩtwo thĩ ndĩ thutha wa mũndũ ũrĩa ũrĩenda kũnjiguĩra tha. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre mwarĩ wakwa. Nake agĩgĩthiĩ akĩhara cairi kũu mĩgũnda arĩ thutha wa agethi. Na rĩrĩ, mũnyaka wake nĩ atĩ akinyire mũgũnda wa Boazu ũcio wa nyũmba ya Elimeleku. Na atĩrĩrĩ, Boazu agĩkiuma Bethlehem, agĩkinya kuo, akĩra agethi atĩrĩ, Jehova araikara na inyuĩ. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova arokũrathima. Hĩndĩ ĩyo Boazu agĩkĩũria ndungata yake ĩrĩa yaroraga agethi atĩrĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ waũ? Nayo ndungata ĩyo yaroraga agethi ĩkĩmũcokeria ĩkiuga atĩrĩ, nĩ mũirĩtu Mũmaobi ũrĩa wacokire na Naomi oimĩte bũrũri wa Maobi. Nake anjĩrire ũũ, ndagũthaitha ũreke hare cairi nyũnganie iria itigĩtwo thĩ gatagatĩ ga itĩĩa ndĩ thutha wa agethi. Tondũ ũcio agĩũka, na ndarĩ aratigithĩria kuma rũcinĩ kinya o rĩu, no harĩa nyũmba ahurũka hanini. Hĩndĩ ĩyo Boazu agĩkĩra Ruthu atĩrĩ, taigua mwarĩ wakwa, menya ũthiĩ ũkahare irio mũgũnda ũngĩ, kana ũhĩtũke gũkũ, no ikara o haha mwena airĩtu yakwa. Ikara ũroretie maitho maku o mũgũnda ũrĩa mekũgetha, ũthiage ũrĩa thutha wao. Githĩ ndiagĩatha aanake akwa matigakũhutie? Na rĩrĩ, wanyota-rĩ, thiaga harĩa ndĩa-inĩ, thiaga harĩa inya cigĩtwo, ũnyue maĩ marĩa aanake aya matahĩte. Nake agĩkĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ,
akĩinamirĩra o hau thĩ tĩri-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke nĩwe na wenda kũnjĩka maũndũ mega? Ndĩkĩrĩ mũrĩũrĩrĩ. Nake Boazu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ mothe marĩa waneka nyaciaraguo gwata hĩndĩ ĩno ĩrĩa mũthuriguo akuire nĩmenyithĩtio mũno ũhoro wamo. Ona ũrĩa watiganire na thoguo na nyũkwa, ona bũrũri wanyu ũrĩa waciarĩirwo, ũgĩũka kũrĩ andũ ũtamenyanĩte nao mbere. Jehova arokũhe kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ ũndũ wa maũndũ maya waneka. Ningĩ Jehova, Ngai wa Isiraeli ũrĩa we mwarĩ wakwa, ũkĩte kwĩhitha mathagu-inĩ make, arokũhe mũcara ũrĩa ũiganĩire. Hĩndĩ ĩyo akiuga atĩrĩ, mwathi wakwa, reka njĩtĩkĩrĩke nĩwe ndĩ haha mbere yaku nĩ ũndũ nĩ ũhoreretie ngoro yakwa, na ũkanjarĩria ndeto njega cia tha niĩ ndungata ya mũirĩtu, ona harĩa itarĩ na wathiritũ ya ndungata cia airĩtu, cia ndungata ciaku cia airĩtu. Na ihinda rĩa kũrĩa irio rĩakinya, Boazu akĩmwĩra atĩrĩ, ũka na haha ũrĩa irio na ũtobokie kĩenyũ gĩaku thiki-inĩ ĩno. Nake Ruthu agĩikara hau hamwe na agethi, nao makĩmũnengereria cairi hĩhie, nake agĩkĩmĩrĩa kĩhũna ona agĩtigaria. Na hĩndĩ ĩrĩa arahũkire acoke mũgũnda akahare cairi ingĩ, Boazu agĩthiĩ agĩathana kĩake akĩmera atĩrĩ, rekei ona kũu itĩĩa-inĩ ahare na mũtikamũtetie. Ona ningĩ rutagai cairi imwe iria irĩ itĩĩa-inĩ, mũmĩrekie thĩ nĩ ũndũ wake, mũreke ahare na mũtikamũkũme. Tondũ ũcio akĩhara cairi mũgũnda ũcio nginya hwaĩ-inĩ. Agĩcoka akĩhũra cairi aharĩte, akĩigania ta eba ĩmwe ya cairi, nake akĩmĩoya akĩinũka nayo kũu itũũra-inĩ. Nake nyaciarawe agĩkĩona irio iria aharĩte. Ningĩ Ruthu akĩruta iria atigĩtie ahũna akĩmũnengera. Nake nyaciarawe agĩkĩmũũria atĩrĩ, ũmũthĩ uma kũhara kũ? Na nĩ nakũ uma kũruta wĩra? Kaĩ mũndũ ũcio wendire gũgwĩka wega arogĩa na kĩrathimo kĩa Ngai? Nake Ruthu agĩkĩmũmenyithia nyaciarawe mwene mũgũnda ũcio arutĩte wĩra, akiuga atĩrĩ, mwene mũgũnda ũcio ngũrutaga wĩra ũmũthĩ-rĩ etagwo Boazu. Nake Naomi akĩarĩria mũka wa mũriũ akiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio arorathimwo nĩ Jehova, o ũrĩa ũtatigaga gwĩka ũndũ ũrĩa andũ arĩa me muoyo maũndũ ma ũtugi ona arĩa manakua. Ningĩ Naomi akĩra Ruthu atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ wa nyũmba itũ na nĩ ũmwe wa arĩa mangĩtũthambia. Nake Ruthu ũcio mũmaombi akiuga atĩrĩ, ningĩ nĩ anjĩrire ũũ, rũmanĩrĩra mũno na anake aya akwa a wĩra o nginya hĩndĩ ĩrĩa makanina magetha makwa mothe. Nake Naomi agĩkĩra Ruthu mũka wa mũriũ atĩrĩ, nĩ wega mwarĩ wakwa, mũtwaranage na ndungata icio cia airĩtu cia mũndũ ũcio, na itikana gũkore mũgũnda ũngĩ ona atĩa. Tondũ ũcio agĩkũmũinamĩrĩra mũno, agĩkĩrũmanĩrĩra mũno na airĩtu a Boazu, agakĩharaga cairi ona ngano o nginya hĩndĩ ĩrĩa magetha mayo mathirire. Nake agĩtũũra na nyaciarawe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Narĩo ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo
atumo ithatu na tukwambiriria o hau muraini wa mbere namba cia kuona na ihenya nĩ 1,236 1236 ruthu atumo ithatu na rĩrĩ thaa ya kuhoya ya kinya nĩyo thaa kendari Petro na Johana magikorwo makiambata matonye hekaru na rĩrĩ mũndũ wathuaga kuma o aciarwo nĩ akuagwo o mũthenya akaigwo kĩhingo-inĩ kĩa hekaru kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩa gĩthaka nĩgetha ahoyage thendi kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekaru nake akĩona Petro na Johana matuĩte gũtonya hekaru akĩmakohoya thendi nake Petro marĩ hamwe na Johana akĩmũkũrĩra maitho akĩmwĩra atĩrĩ ta tũrore nake agĩtĩkĩra kũmarora erĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũheo kĩndũ nĩyo nake Petro akĩmwĩra atĩrĩ betha na thahabu rĩ hatikĩrĩ ndĩ nacio ĩndĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe atĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩtware akĩmũgwata guoko kwa ũrĩo akĩmũkĩria na kahinda o kau makinya ona thũng'wa cia magũrũ make ikĩgĩa na hinya nake akĩguthũka akĩrũgama akĩambĩrĩria gwĩtwara agĩtonya hekaru hamwe nao etwarĩte akĩrũgarũgaga na akĩgathaga Ngai nao andũ othe makĩmuona agĩtwara na akĩgatha Ngai na makĩmenya atĩ niwe ũrĩa waikaraga kĩhingo-inĩ kĩu gĩthaka kĩa hekaru akĩhoyaga thendi makĩgegeara mamakĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ũcio ekĩirwo gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai Aine wa mukuri ne hoda hoirio honokio ake honokia monye ucio moro wa Ngai mukuri wakwa akehonokia munyedi moro wa Ngai tunyitana etĩkia arĩa angĩ mathire mbere itũ tũgĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya atatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na waikarĩ gũkũ nĩgũkorwo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ aciire memora makuĩte na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũhero kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muotaga athira amen mwathani aroikara na inyuĩ kei tũhoe mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku mwathani honokia andũ aku mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ thutha wa Epifani mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ thutha wa Epifani nĩ ihoya Ngai we mũrũguo mũgathe ũrĩa waiguũrĩirie andũ nĩgetha anine mawĩra ma caitani na atũme tũtuĩke ariũ a Ngai na tũikario muoyo-inĩ ũtagathira tĩkĩre twagũthaitha atĩ ithuĩ tũkirĩrĩrie muoyo-inĩ ũcio ũtathiraga o ta ũrĩa we mwene mũtheru nĩgetha rĩrĩa akonanio rĩngĩ okĩte na hinya ũnene-inĩ mũnene tũkahananio nake ũthamaki-inĩ wake ũrĩa ũtũũraga hingo ciothe na ũrĩa ũigĩirwo nĩ mwago kũrĩa atũũraga na athamaka hamwe nawe ithe witũ nawe Roho Mũtheru Ngai oro ũcio ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ wake
Ngai wewe kimo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya no gĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra waku wa bona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyite atũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nawe tũtige gwĩtiga inyuĩ wa muku witũ othe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe. Na wotũraga tena tene. Na ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambia kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene. Ndũkareke tũgwe mehĩ-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa othe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha. Na ningĩ twĩka marĩa wagĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtũtongoragia kũgoca, moke matongori tũgoce mwathani. Tũrũgame na igũrũ na arĩa matongoragia kũgoca mwathani, moke matongori tũgoce mwathani. Tũmũinĩre mwathani tondũ mwathani witũ nĩ mwega. Mwathani ũcio nĩ atũhete muoyo, mwathani ũcio agatũhe gĩkeno na agatũhe riri. Ngai ũcio agatweherania na maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũkorete. Ngai ũcio nĩ mwega wa kwamba na kũgocwo. Tukimwinire tondũ nĩ Ngai ũtũraga tena tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geithia ũcio ũngĩ mwĩre nĩ kũgoca mwathani rĩu. Ũgeithia high five. Ũgeithia high five mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca mwathani. Twĩinĩre Ngai tondũ nĩ mwega. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Nĩ wĩkĩte wega. Ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wĩkĩte wega. Baba twakwa bararia wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wĩkĩte wega. Ũgatwehereria mĩrimũ yothe. Nĩ wĩkĩte wega. Baba twakwa bararia wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Nĩwonetie bũrũri witũ. Nĩ wĩkĩte wega. Ũgatũhe na thayũ waku. Nĩ wĩkĩte wega. Twakwa bararia wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Nĩwonetie na mĩciĩ itũ. Nĩ wĩkĩte wega. Ũgatũrathima na irio cia kũigana. Nĩ wĩkĩte wega. Aba twakwa bararia wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mwathani nĩ wĩkĩte wega. Nĩũrathimĩte matũũra maitũ. Nĩ wĩkĩte wega. Ũkagitĩra na ciana citũ. Nĩ wĩkĩte wega. Wĩ Ngai mũnene wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Tũhũrĩre mwathani ũyũ ũcio twĩkĩte wega. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. We nĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega. Nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. We nĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega. Nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩ njũĩ atĩ nĩ wega. Haleluya. No gũtũũra ũrĩ ndũinainagio nĩ maũndũ. Gano kaguo ũtuĩkanagia nduma-inĩ gĩoka kũndehere ũthĩ. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ. Rĩrĩa wamoereirie mĩgate ta mbura. Ũmĩra
Waroma kuire nyama Weni wenga yurioni nagira dumya Waire Israeli mwiyoko meweru ini Iria wa moire yemegate tamu Okiraro waroma kuire nyama Weni wenga yurioni nagira dumya Netoyate niwega Hallelujah Nogutura urio Doinainagyo Ane maolo Kaye kanokagwo Yoyo Utekanagya Tekanagya du maine Yokakone Hereode Nejoyate Wenojeke maudu mega Namanene gukira Maria nijoye Namanene gukira Maria nikikuhoya Ninge makiri tema ninge otagushi Nejoyate Wenojeke maudu mega Namanene gukira Maria nijoye Namanene gukira Maria nikikuhoya Ninge makiri tema ninge otagushi Nejoye Niwe gai Nagutura ulioke Doinainagya Ene maulu Baba kanokagwo Yoyo Utekanagya Tekanagya du maine Yokakone Hereode Niondo aretwa riakuriki Etekera njoke gwitwo Muhotani Jehereria thoni na ninge umberi Niriorio umbaga Niondo aretwa riakuriki Etekera njoke gwitwo Muhotani Jehereria thoni na ninge umberi Niriorio umbaga Netoyate niwe gai Hallelujah Nogutura ulioke Doinainagyo Ane maulu Amba kanokagwo Yoyo Utekanagya Utekanagya Yokakone Hereode Nejoyate niwe Hallelujah Nagutura ulioke Doinainagyo Doinainagyo Lemauno Kanokagwo Yoyo Utekanagya Utekanagya Shangwe na vigelegele kwa Yesu Tushangilia Bwana Yesu ametenda Ohorera Jesu rohera Bogwe Ina hanini ugwa mbere ya Mwathani ina tu Ewe ujekete o Mwathani Na niendego kwa maraya Ewe udwete o niye Naiye Na niendego kwenda Mona newe ujekete o Mwathani Na niendego kwa mbararia Niye newe udwete o niye Naiye Na niendego kwa mbararia Mona tarewe roine Watuthorire maekenywa na nene gukwenda Mono tarewe roine wa mathina Watuthorire maekenywa Na niende gukwenda Mono newe ujekete o Mwathani na niende gukwambararia Ngai wakwa newe udwete o niye na niende gukwenda Mono newe ujekete o Mwathani na niende gukwambararia Ngai wakwa newe udwete o niye Ngai na niende gukwenda muno tarewe roine wa mathina Ngai watuthurire maekenywa Na niende gukwenda Mono tarewe roine wa mathina Ngai watuthurire maekenywa na niende gukwenda muno Niye newe ujekete
mwathani na ndiende gukwambararia niwe undite uthie ndarie na ndiende gukwenda muno kwä rwä mbo twainagithio nä wa mahingo rä mwe tene mena wa Thiong'o matåinithagia atä rä iga nä rä o rä akwa ndä mwä re nawe wacokagia atä a nä rä o rä akwa nä rä o rä akwa iga nä rä o rä akwa iga Jesu iga nä rä o rä akwa ndä mwä re nä rä o rä akwa nä rä o rä akwa iga nä rä o rä akwa iga Jesu iga nä arä na Musa ndä mwä re nä rä o rä akwa nä rä o rä akwa iga nä rä o rä akwa iga Jesu iga rä a Isiraeli ndä mwä re nä rä o rä akwa nä rä o rä akwa iga nä rä o rä akwa iga Jesu iga rä no tani ndä mwä re nä rä o rä akwa nä rä o rä akwa iga rä akwa iga Jesu iga mä ciä-inä itå ndä mwä re nä rä o rä akwa nä rä o rä akwa iga nä rä o rä akwa iga Jesu iga rä arä na Musa ndä mwä re nä rä o rä akwa nä rä o rä akwa iga nä rä o rä akwa iga nä rä a Jesu iga rä a Isiraeli ndä mwä re nä rä o rä akwa aiga nä rä o rä akwa iga nä rä o rä akwa iga shangwe na vigelegele kwa Yesu pigia Yesu makofi ya juu shangilia Bwana ametenda haleluya amen wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele give you praise we wama gai we wama gai we wama ate wambararion gai wambararion tomoere gai deke wambararion gai ware mwena wa kokedoerera doshangoro yakwa neshingia hotine tiga wajaragirio kajera gatere mone mekekaga niguonyone toina igoro rea maoto mone we gai we
guthi mbere-ini ya Ngai ni ukumwambararia ni ukwira Ngai ni wega ni tondu ni aturehete muthenya wa umuthi tumwambararie na tukumie Ngai witu igwa ni gutumana kanua gaku wira Jesu ni wega. We give you all the praise and all the honor thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehovah, we worship you. Jehovah, we give you praise, we give you honor thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah, we give you glory. Ngoro yakwa iyurite hinya igoro ria maundu mothe Ngai wekaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyurite gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wirire uguthegereire nigetha ngumenye ninyonete uria wikaga arataku umahithuragiria hitho makumenye ciao ciothe nacio nĩirathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri. Ngoro citũ Mwathani nĩ ciurĩte gĩkeno nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ na twĩ haha Mwathani tũkĩte nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku tumire mĩciĩ-inĩ itũ watwarahũra na ithuĩ twatua matua atĩ no nginya tũke nyũmba-inĩ yaku nĩ twagũthathaia Ngai na twakwambararia mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mweri-inĩ ũcio ũrĩkĩtie gũthira wa Januari. Twaririkana Mwathani nĩwe twarĩ nawe January 1st na rĩu nĩ thirĩte na tũkaingĩra February. Tũgũkiuga atĩ tiga no tũkwĩrire nĩ wega. Mbara nyingĩ Mwathani ũtũrũĩrĩire, irathimo Mwathani tuonete. Ngai mwene hinya wothe macokio coketie mahoya marĩa tũhoete ũgacokia. Ona mangĩ tũtahoete Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani ũgatũhingĩria. Nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega. Ona marĩa matahingĩte rĩ Mwathani no ũratũririkania atĩ maũndũ mothe mekaga kwa wega kũrĩa metĩkĩtie Ngai na arĩa mamwendete. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthathaia rĩtwa rĩaku na twakwĩra nĩ wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana iria tũhete Ngai wa kĩrĩkanĩro cirĩ kĩrathimo na maandĩko maku magatũririkania atĩ gũtirĩ hĩndĩ wanongerera kĩeha hamwe na kĩrathimo. Koguo ciana icio Mwathani twacirathĩra na twaciĩra gũtirĩ hĩndĩ igakorwo cirĩ kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no igũtũũra ciĩ kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaririkana aciari aitũ Ngai mwene hinya wothe ũromeka wega Mwathani ũrĩa merũhĩria hinya makiumagara Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũmatha. Ngai mwene hinya wothe reke ũmatũngagie mũnyaka waku Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarania Mwathani nĩ ũndũ wa ũreri wa ciana icio Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũtuĩkaga wa gũkĩheanaga nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai mwene hinya nĩ ũndũ wa arĩa na akũrũ arĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro makoretwo matarĩ in the active makorwo matakoretwo marĩ active mũno thĩinĩ wa mawĩra ma kwandĩkwo. Amwe na mahurũkĩte mũciĩ Ngai mwene hinya wothe ũromaihũrie na wega waku Mwathani. Acio Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩo matũheaga kĩrĩra, ũrothiĩ na mbere Mwathani ũkĩmekaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe mehererie ndwari
mehererie Ngai wa kĩrĩkanĩro kũigua ruo rwa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamatega moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru, twaũtega moko-inĩ maku harĩa tũkinyĩte Mwathani twagĩte kuona na kwĩrutanĩria gwitũ, no tũkona wega waku mũingĩ ũtuĩkĩte wa gũtũkinyĩra Ngai kũrĩa tũngĩkorwo Mwathani tũtekĩte ũrĩa kwagĩrĩire na tũgakwĩhia. Ũrotũririkana Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtwehereria mehia macio na ũndũ wa thakame yaku Kristo. Ngai mũnene, nĩ twenda gũtega maũndũ marĩa mothe me mbere itũ, ona mĩbango ĩrĩa Mwathani ĩkũigwo mbere itũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩthondeketwo hĩndĩ. Ngai mũnene wothe, ũrotuĩka wa kũmĩoya nĩgetha ĩtuĩke ya kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩtega mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku ũrĩa tũtongoretie thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, ũromwĩka wega Mwathani, ũmũiyũrĩrie wega waku rĩrĩa kumagara na agĩcoka mũciĩ gwake Mwathani. Reke wega waku ũtuĩka ũmũtongoragie na ũkamũikara thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na bamĩrĩ yake Mwathani ũromĩrathima, ona mũtungatĩri Nicholas Ngai mwene hinya wothe ũyũ ũkĩte nĩgetha tũhithanie wĩra. Ngai mwene hinya nake ũrotuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka mwega o hamwe na bamĩrĩ yake. Ithuĩ yake othe Ngai tũraruta wĩra rungu rwao, o mũthamaki mwega ũrotuĩka wa gũtuĩka wega. Tũteithie Mwathani kũmathĩkĩra, tũteithie Ngai wa kĩrĩkanĩro kũnyitana hamwe tũrĩ kanitha wĩ wothe nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrute wĩra ũrĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro twathĩte tũrute thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke kwage ngarari Ngai mwene hinya wothe gatagatĩ-inĩ gaitũ, twahoya kũiguana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ithe witũ nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Ngai mwene hinya wothe, department ciothe moko-inĩ maku ũrĩa ciũrĩhĩria hinya Mwathani, arĩa othe marathurirwo thĩinĩ wa department icio Ngai wa kĩrĩkanĩro, twahoya gũthiĩ mbere rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na hinya waku Ngai wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mũnene wothe, nĩ twaratha na twauga kanitha nĩ ũkũiyũra andũ, tondũ kwĩna mekuma kuma kũndũ gũtiganĩte, tondũ wa wega ũrĩa mekuona thĩinĩ wa kũndũ gũkũ ũromarehe Ngai. Arĩa matathiaga kũndũ Ngai mwene hinya wothe maikaraga mĩciĩ-inĩ nĩo tũreta rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa kĩmagiragia moke kanitha-inĩ Ngai nĩkĩo tũraharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ nĩ tũhete hinya na wathani atĩ maũndũ marĩa tũkaruma nĩ marume na marĩa tũkahingũra Ngai wake nao nĩ makahingũrwo na igũrũ. Nĩ twakĩmahingũrĩra rĩu nĩgetha moke Ngai, nĩgetha tũikarage hamwe nao, nĩgetha tũgocege hamwe nao, nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe nao, na rĩo itũũra ritũ Mwathani rĩtuĩke rĩa kũgarũrũka. Nĩ wega Ithe witũ nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, nĩ tũkwenda gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona tũkĩigua kiugo kĩa Ngai reke gĩũke na hinya mwerũ Ngai. Ndungata yaku ĩkĩrũgama pulpiti-inĩ ĩno Mwathani, twagũthaitha waria na ngoro citũ, reke ngoro citũ cigĩe na ikorwo nĩ handũ hega harĩa kiugo gĩaku gĩkwĩhanda na kĩgĩe na rũgwato Mwathani. No tũteithie gwĩkaga ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩrauga, tũtikehenagie, no kũigua tũkũigua na tũtigwĩka ũrĩa ũkuga. Tũtĩĩa na ũtũhe wega waku wa igũrũ Mwathani, nĩgetha tũhote gũgũtĩĩa ona gũtwarana hamwe nawe. Na nĩ wega nĩ ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Niĩ nĩngwenda Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu tũkĩharĩria gwĩka service ya gũcokia ngatho. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩrekia
nona koiguage. Agalatia murango wa gatandatu. Agalatia murango wa gatandatu kamwariga ithathatu. Agalatia ithathatu kamwariga ithathatu. Na rĩrĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa ũkũruta ũhoro wa Ngai magane na mũruti indo ciothe njega. Mũtikanahenio, Ngai ndangĩnyũrũrio. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda nĩkĩo akagetha. Na nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhanda o maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake we mwene rĩ, ũcio nĩ kũgetha akagetha ũhoro wa kũbutha umanĩte na mwĩrĩ ũcio wake. No ũrĩa ũkũhanda maũndũ ma gũkenia roho rĩ, ũcio nĩ kũgetha muoyo ũtagathira ũrĩa umanĩte na kwĩ roho ũcio. Ningĩ mũtikanariganĩrwo nĩ gwĩka wega nĩ ũndũ twakũrwo nĩ hinya, nĩ tũkagetha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩerekeire rĩakinya. Hakĩrĩ ũguo rĩ, rĩrĩa rĩothe tũkuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage ũndũ wothe mwega, na makĩria twĩkage andũ a nyũmba ĩrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twatonyire mwaka ũyũ wa 2025. Na Ngai ũratũtwara mweri ũcio wa Januari, ũrĩa Mwathani ũratũririkanagia tũthiĩ na mbere na tweherie guoya, tondũ Ngai nĩ ũgũtũma gũtwĩkĩra maũndũ manene. Ũgĩtũririkania mweri ũcio tũkĩre tũrĩ na tũnyue, tondũ rũgendo rwitũ nĩ rũraihu. Na nĩ tũkwenda gũkũgatha Ngai tondũ nĩ tũronire watwarire mweri ũcio wa Januari, na rĩu tũtwarĩte ũgatũkinyia mweri ũyũ wa kerĩ, na mũthenya ũyũ nĩ mweri 9. Tuonete mawĩko maku, twamenya wega kũrĩ manjĩrĩirie mwaka ũyũ wa 2025, na Mwathani Ngai matirĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ. No ithuĩ tũtirĩ ona ũndũ ũmwe mwega tũgwĩkĩte, no tha ciaku nĩ citũiganĩte. Ũgatũhũtũkania na maũndũ marĩa tũngĩcamanĩtie namo, amwe magĩthiĩ na ngari barabara magĩtwarithia kana magakuo, ona angĩ magakĩra barabara Mwathani na ũkamahũtũkia matekuona ũru. Ona angĩ Ngai Ithe witũ makarwara na ũkamahonia ũkamacokeria hinya. Ona angĩ Ngai Ithe witũ ũkamahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Na Ngai Ithe witũ makĩria ma ũguo ũgatũhe muoyo, na nĩkĩo Mwathani mũthenya twĩho na tũkeigua tondũ we nĩwe ũtũkinyanĩirie. Twae gũcokeria ngatho tondũ ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, ti kwagĩrĩra gwitũ, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria Mwathani ũtũkinyĩirie. Tũgĩũka Mwathani kĩgongona gĩgĩtanĩtio nawe gũgũcokeria ngatho. Mwathani kĩrĩa tũgũka nakĩo Mwathani kĩrotuĩka mbeũ ya kũhanda, na nĩgetha Ngai ĩgĩe na maciaro, Mwathani ĩkũre na ĩgĩe na maciaro marĩa Mwathani Ngai marĩtũma tũkene tuona wega waku Ngai. Na makĩria ũteithie kũhotha ngoro citũ gũkwenda na gũgũcokeria ngatho, na gwĩtĩkĩra Mwathani kũigua mũgambo waku na gũkũrutĩra wĩra rĩu twĩ na hinya. Mũira Mwathani ũcokete, twagũtĩa na twagũkumia twakwa nĩ wagĩrĩire, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Ũkĩamũkĩre igongona rĩrĩ rĩa gũgũcokeria ngatho, ti ũndũ wa ũrĩa twagĩrĩire Ngai, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Mwathani we ũigua mũgambo wa andũ aku Ngai, reke mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ gĩaku, na wĩtĩkĩre o mũndũ witũ ũrĩa ũgũka gĩikaro gĩkĩ na ibataro rĩake, Ngai ũrĩhingie na rĩciare maciaro Mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Mwathani agoka kumbũra ũrĩa wĩkĩte Mwathani ũndũ wa mawĩko maku. Twagũtĩa na twagũkumia tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu tũkwambĩrĩria haha ũguo tũke tũgĩikagie iheo citũ, tũgoka tũgaturia maru tũkahoerwo, twarĩkia acio angĩ magoka. Tũinithagio nyĩmbo tũgĩka ũguo. Tũkwambĩrĩria mwena. Nyitana guoko ndũgamia wega, nĩguo nyone mbere, maũndũ mathĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samweli, ndũteagĩra
maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakinya ngamũinĩra igũrũ nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha. Mwathani mwega na mũigua-tha twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega makĩria nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku mũingĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũrathima ndungata ici arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai na magaturia maru mao mũthamaki mwega meheanĩte ngoro ciao Ngai na mĩĩrĩ yao toguo Mwathani nĩ ũmarathimĩte na maũndũ maingĩ matara irathimo iria Mwathani ũmarathimĩte nacio ti itherũ magakorwo na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima ngatho iria megũkũrutĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ cirokinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene cina mũtararĩko mwega mũthamaki mwega cirohutia ngoro yaku Ngai. Twahoya Mwathani ngatho ciao ciĩtĩkĩrĩke nĩwe mũthamaki mwega. Cio ndungata ici Mwathani ũndũ ũrĩa makwĩhokeire mwaka ũyũ Mwathani ũrotuĩka wa kũmahingĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩhokeka maũndũ marĩa Mwathani monete na magereire ona Januari ũgakorwo wĩ mwĩhokeku kũrĩ o Ngai. Rĩu ĩno nĩ Februari mũthamaki mwega tiagĩte Mwathani maũndũ magereire mamwe maritũ mũno no nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahonokia kuma mogwati-inĩ ma ngoma. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahonokia kuma mĩtino-inĩ ya barabara. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kũhonia ndwari ciao. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kũrathima biacara ciao. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũrathima ciana ciao Mwathani. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũrathima mĩtũrĩre yao Mwathani. Nĩkĩo moka gũkwĩra nĩ wega kĩmarathime no meke wega na wamũkĩre ngatho ciao nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima aromũtuga na aromuonekera maũndũ-inĩ manyu. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ikũgoca. Irĩma nĩikenagia maitho mũno na karũhuho no kakenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Thengiũ Mwathani nĩ tũrakũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega. Twamenya ũrĩa wĩ mũnene Mwathani ũtwararamĩirie mĩhaka na rĩu Baba mwega tuoka tũrĩ na ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũrĩa ũtũkenetie. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciathengerera kĩgongona. Reke Mwathani kĩarie maũndũ mega Mwathani. Ona mweri wa ĩtatũ Ngai ithe witũ tũgoka ũũ tũgũturĩrie ndu Ngai ithe witũ
tondu ni ugwikira makinya maito na thungwa citu inya na riu tuke tukigugocaga. Thank you Ngai the witu ni undu uria wikire ndungata ici na riu moka na nigetha matamburukie moko Mwathani na indo irio marathimite nacio. Riu kimaririkane no meke wega Jehova, twaranaga nao Ngai the witu, reke maundu mao maingihe o ta uria waingiheirie Ibrahimu indo ciahanaga njata makiria ma njata cia matu-ini. Kimeke wega no marathime no twaranage nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani aromurathima, Ngai aromuonekera mukima na mugicoka, Ngai arotwika uteithio wanyu hingo ciothe. Okuria guothe thiaga guku thi, njiguaga nyoni gikugoca, irĩma-nĩ ikenagia maitho mũno, na karũhuho gakenagia ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngai Baba, kĩheo gĩaku kĩa magegania, Jesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mwathani ndungata ici ciaku nĩciathengerera kĩgongona-inĩ Mwathani gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku gũka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire. Macokia meciria mao na thutha kũrĩa marutĩte na maũndũ marĩa ũmekĩire, mahoya mahoete Ngai wa kĩrĩkanĩro na ũkamacokeria. Ũtugi waku ũrĩa Mwathani ũkoretwo matugĩte naguo, Mwathani moka haha nĩgetha makwĩre nĩ wega, tondũ tiga nĩwe ũmekĩte ũũ Ngai, o mangĩrĩ gũthira. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Oya ngatho ici ciao Mwathani, igĩe na mũtararĩko mwega maniũrũ-inĩ maku Mwathani, nĩgetha nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩgĩre igũrũ rĩao. Aya nĩ ta ũrĩa ũmwe Mwathani wacokire gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhonio gwake, nakuo kũhonio kũu gwake gũgĩtuĩka gwa kũgacĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Aya Mwathani reke maũndũ mao matuĩke ma kũgacĩra rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka haha Mwathani wamaringĩire kĩama kĩao, moka gũcokeria ngatho. Ũromeka wega Mwathani, ũrorathima mawĩra mao, ũrorathima ciana ciao, ũrorathima kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba, kĩheo gĩaku kĩa magegania, Jesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka ajinũke mũciĩ wa igũrũ, ngatũũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagia nĩ wendani wake.
munene gukira ngai ingĩ ciothe. We ũgegagia andũ aku Ngai, na ũtongoragia andũ aku. Na Ngai nĩ ũtongoretie aya Mwathani kuma rĩa merĩga haha mweri ũcio wa Januari, rĩa mokĩte gũcokia ngatho. Na Ngai watũma makinyerie ningĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ moke macokie ngatho. Nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe nao, ũkameka maũndũ manene, ũkamagitĩra mĩĩrĩ yao na meciria mao, ũkagitĩra ona indo ciao, na Ngai kũmahe kanya ga gũkorwo me muoyo. O twamenya wega Ngai kũrĩ angĩ monete ũru na ti ũndũ nĩ magwĩkĩte ũru, no Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ iria ikinyĩrĩire andũ aya. Na rĩu nĩkĩo maturia maru mao kĩgongona-inĩ gĩkwĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ ũtwaranĩte hamwe nao. Na rĩu moka gũkũhoya nĩgetha kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩa mweri ũngĩ Ngai ũtwarane hamwe nao, ũmatongorie Ngai, maikona mweke ũngĩ wa gũcoka haha gũkwĩra thengio Ngai, ngumo na ũgooci gũcokerere. Kĩrĩa meoka kũhanda haha, mahanda haha mũthamaki wa muoyo, kĩrotuĩka hingũro na kĩrogĩa na maciaro, nĩgetha Ngai meonere wega waku na ũtugi waku. Kĩrotũma Mwathani mahingũrĩre mĩeke ĩngĩ mĩerũ, tondũ kiugo gĩaku kĩratũririkania ũrĩ Ngai mũgarũrani, na ciama ciaku itihana ciama cia mũndũ. Na nĩtũĩ arutwo a Jesũ nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ a Jesũ tondũ nĩ monaga agĩka ciama. Na Ngai ithe witũ, aya tũgũkũrũmĩrĩra Ngai no nĩ ũndũ wa gĩĩko gĩkĩ Ngai, ĩrotũma Mwathani umagarũrĩre maũndũ mao na mone maũndũ mangĩ merũ makũgocithie, na marahage mawĩko maku na ũtugi waku mũingĩ. Twakĩmarathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha makiumagara magĩcoka Ngai ũkorwo hamwe nao mawĩra-inĩ mao Mwathani marĩa marutaga, nĩgetha mone mũgate wa mũthenya o mũthenya Ngai ũmarathimĩre na ũmaramĩrie mĩhaka, nĩgetha Ngai monage wega waku, na makĩria kũmahe ũũgĩ ũmanĩte nawe na gũgwĩtigĩra na gũkwĩhoka tondũ we nĩ Ngai mũtugi, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai aromũrathima, aromwĩka wega. Jesũ we ũnyendete, nĩngũrĩra rĩwe rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia ithabaru tũrũgame na igũrũ. mũndũ mũtheri, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa. Ici Mwathani no imwe iria ũtũhete, na nĩtwacirehe Mwathani kũrĩ we nĩgetha ikarute wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa ũngĩcitũma, arĩ cia gũgũcokeria ngatho. Irĩ nyinyi mũno Ngai, ũrociamũkĩra, ũrocitheria, na Mwathani irotũma iria twatigithania cio kũgĩa na maciaro maingĩ, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ tuonage wega waku. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtanahota gũgũcokeria ngatho na kĩheo Mwathani kĩa ici, nĩ ũndũ ndoima nacio Ngai, ũromũrathima, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Mwathani akagĩa na kĩndũ gĩa gũka gũkwĩra nĩ thengio, no amũkĩre ngoro citũ arĩ igongona rĩa gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ ũrĩa tũmenyereire. Twahoya Mwathani gũtongorio nĩwe mweri ũyũ wa kerĩ, na tũgĩkona Mwathani tũgĩũka mweri wa gatatũ gũkwĩra nĩ thengio, no tũgagũcokeria ngatho. Gĩcirathime no ciamũre, ithiĩ ikarute wĩra waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Ngai ũcio aromũtũngia mũnyaka, Ngai ũcio aromũrathima mawĩra-inĩ manyu mothe, Ngai ũcio arotũma muone indo nyingĩ na muone maũndũ manene ma gũtũma mũcokerie ngatho rĩrĩa rĩothe Ngai arĩ mwĩka maũndũ manene. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndingĩhota gũgũcoke wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage. arĩa magĩkomera gĩcunjĩ gĩa 10 nao moke
arĩa magĩkorwo mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke nĩgetha macokie gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ Ngai gĩkarute wĩra wake. Wĩitho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ndikaingatwo harĩ we njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgĩtio wakwa ũndorerie thũ ciakwa naguo wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na we nĩ ũheaga mũndũ ũrĩa ona kwagĩrĩire no arĩkia kũmũhe nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmũhete nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na gĩtuĩke gĩa kũhingũra ndirica cia na igũrũ wongerere ingĩ ona ũcoke weherie cianangi nĩgetha mũndũ atuĩke wa kũrathimwo. Rĩu aya ndungata ciaku Ngai nĩ ũmahete nao nĩ maamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 makĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha mahingie watho waku. Ngai ũrokĩrathima kĩu mekũruta nĩgetha Ngai gĩgĩthiĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ ũngĩtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio nao Ngai ũmarathime ũmongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Ngai makona nyingĩ ona cia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩwe Mwathani ũkorwo mahingũrĩire ndirica cia na igũrũ ũkĩmarathime makiuma na magĩcoka ũmatungatĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe meonagĩra mĩnyaka o mũthenya na nĩgetha monage indo na ũcigitagĩre nao magacokaga gwĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire kĩmarathime makiuma na magĩcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene. Tũnyitane harĩa Mũtheru Chrysostom Ngai mwene hinya wothe watũmĩte nĩ watũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno ningĩ na nĩ ndĩrekana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ makahoya tũhingĩrĩre Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku marĩa matũũka na matũngĩkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmĩho waku wa matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene tene. Amen. Tũũrie kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo.
rĩu tũke tũnyitwo ũgeni tũcoke twanĩo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ marĩtwa makwa no ciundi ndicenjetie. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ ha mũtungatĩri witũ na handũ ha athuri a kanitha othe. Kaĩ ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuĩ mokĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ti-itherũ twĩigue twĩ harĩa twagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya Paris, nĩgetha arũgame na igũrũ na tũkĩmone na magĩtũgeithie. Kindly angĩkorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ, o harĩa ũrĩ wĩ mũgeni, rũgama na igũrũ nĩgetha tũkuone. Once again, people, ũrĩa wĩ hau, tũgeithie na njĩra nguhĩ na nĩ kũrathimwo na ithuĩ no tũgũtuĩka kũrathimwo. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Mercy Njoku wa Kĩmani na nyumĩte mwena wa Gĩthũngũri, no nĩ ndĩrathamĩire gũkũ na nĩ gũcoka kũnyitanĩra na inyuĩ. Ndĩrathomaga Gathangari Parish na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra. Makofi. No wega tondũ nĩ ũkĩte gũikara gũkũ wone na athuri a kanitha nĩgetha magũkinyithie ikinya rĩu rĩngĩ nĩgetha ũkĩiguage wĩ mũciĩ ti-itherũ. Thank you once again nĩ ũndũ wa gũka gũthoma na ithuĩ na ũguo wagĩtwĩra. Tũkuga tũkũgatha Ngai na akorwo tũtirĩ na ageni aingĩ thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ tuma na ageni hakuhĩ atandatũ, tũgakĩgatha Ngai tondũ Ngai no aratũiguĩra tha, kanitha witũ no ũrakĩarama. Tũkiuge atĩa ihinda rĩrĩ mweri ũyũ twa ĩrĩ, tondũ nĩguo andũ athuri marathurirwo arĩa megũtongoria kanitha ũyũ na ikundi ciothe. Tũkoiga tũkwenda mahoya nĩgetha Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na nĩ gũthiĩ na mbere, backward never. Ngai amũrathime na mũikare na thayũ wa Ngai. Thank you once again. Thank you very much. I appreciate that, Church Warden. Thank you. Kanitha ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rũcinĩ? Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio, marĩtwa nĩ John Migwe, nĩ ndĩna wega wa Mwathani Jesu Kristo. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ: ngwatanĩro citũ Kagondo magathoma kwa Lucy Muthoni wa Kĩnuthia kana Wanjeri kwa Wanjeri wa Kĩnuthia. Rwaka nao magathoma kwa Agnes wa Mbui wa Kagunya. Aikari a Gĩtuamba na inyuĩ mũgathoma kwa Laban Kamau wa Gishu. Kĩanjogu mũgathoma kwa Sera wa Rũirũ wa Gakumo. Na aikari a Kĩanjogu, please nĩ mũrorio twarĩkia gĩthomo mwĩtĩkĩre mũtigwo o hanini mwaranĩrie kidogo. Maũndũ macio mangĩ nĩ ta ũũ mahana: kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ area dean tũramenyithio ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũĩ mũndũ hihi ũngĩenda kuga kĩrathi nĩ ũndũ wa kũbatithio, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa irathi, nĩ ũndũ kĩrathi gĩkambĩrĩria mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 16. Kwoguo mũndũ ũteyandĩkithĩtie, ũngĩkorwo nĩ wĩ mwana hihi kana mũndũ ũngĩbatara kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kĩrathi, magĩũke ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo wabici-inĩ ya secretary witũ na meyandĩkithie na evangelist, na ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra. Nĩ tũramenyithio kuma Mothers Union Desk
atumia othe aria magenda kuingira gikundi kia Mothers Union no muone chair lady wa Mothers Union tumwe wa Njau, kana muone mutumia wetagwo Irene wa Modia, kana muone Jane Njoroge kana nyina wa Mwendia. Ni undu wa atumia acio magenda kwiyandikithia na gikundi kia manyina. Na ninge atumia othe ni marorio kana makaririkanio uhoro wa kandi cianyu cia blue, muthie na mbere na gucokia o ta uria mwikaga. Maundu macio mangi namo mahana ta uu: ni turamenyithio kuma kwi MP witu wa Kiamba John Njuguna Kawanjiko, ni aratumenyithia na muno ni aciari na arugamiriri aria mena ciana cithomaga cukuru cia kuinduka o muthenya, day schools, ni cukuru cia secondaries cia kuindukwo o muthenya. Ni undu wa masomo kwa wote, ni marenda kuruguria uhoro ucio ringi wa uheani wa basari kuri ciana icio cinukaga o muthenya. Na uhoro ucio ni kuri ithui aikari a Kiamba constituency. Uhoro ucio naguo ugakorwo ku muthenya wa Friday ino ibere itu mweri 21 uyu wa iri kuria kiharo gia Karuri High School kwambiria thaa 3 cia rucini. Ungikorwo wi hau ni uwi mwana ungifatara uteithio wa basari, hihi no waihuritie basari muthenya ucio, aria maihuritie ni makaheo basari ciao, na angikorwo nduri wa ihuritie muthenya ucio ni mukaihuria forms cia basari. Na urendwo wi muciari kana murugamiriri wa mwana ugoka na kibande giaku kia bururi nikio National Identity Card kuria Karuri muthenya ucio wa Friday 21st February. Maundu macio mangi mahana ta uu ni imenyithia cia kieha. Hena family ya muthuri wetagwo James Kangethe Ng'endo, niyo yona ritwa ringi Bailo, ni maraturia na gitio tunyitanire githomo kia macakaya umuthi thaa 9 kwa mucie kwa Jackson Guye. Na kwa Jackson Guye ni hakuhe na St Tito Church, kanitha wa Orthodox wa St Tito kuria itura ria Mutonyi. Tukakirwo arari mumemba wa Karura ka Nyungu, na Ngai aturathime. Tumenyithitio uhoro ucio ni Agnes wa Ngari wa Mwaura. Hari na kimenyithia kingi gia kieha ni uhoro wa gikuo kia mzee Charles Theuri. Muthuri wetagwo Charles Theuri aumite itura ria Munyange kuria Uthaya constituency, Nyeri County. Muthe Charles Theuri ni ithe muciari wa mutumia wetagwo Florence wa Ng'endo. Florence wa Ng'endo na Peter wa Ng'endo ni a Kristiano aitu, mathomaga githomo gia Githungu. Na riu makiria uguo Florence ni tumui. Florence ni umwe wa athuri a kanitha uyu, ni arathurirwo muthuri wa kanitha, ni makoretwo mari a Kristiano aitu arumu a kanitha uyu. Na kwoguo Florence ni atigitwo ni baba wao muciari, na mahoya undu mwe na gucakaya ukoretwo magithie na mbere kwao mucie. Na kwa Florence mena Peter wa Ng'endo ni haho guo kurigania na nyumba cietagwo Nabri Heights, kana haria hari nyumba yetagwo Mwangaza, kana ni opposite kanitha wa Apazeda mukiro ria wa Fara ugiikuruka. Kwoguo kurigania na nyumba yetagwo Nabri Heights nikuo uhoro wa mahoya na macakaya ukoretwo ugithie na mbere na no urathie na mbere. Na tukamenyirio muthenya wa mathiko ni Jumaine ino ibere itu mweri 11 uyu wa February. Na muthe Charles Theuri akahurukio gwake mucie itura ria Munyange kuria Uthaya thiini wa Nyeri County. Na kwoguo a Kristiano no turakiurio ona ithui umuthi mathaa ma thaa 9 tungitikira na tuteithio ni Ngai, na ni tuguteithio na twitikire tunyitanire na family iyo ni undu acio ni a Kristiano aitu, tugithie tucakae o ndu mwe na kuhoya na kumomiriria. Ngai agituhe hinya na atumiririe ona aturathime na atuteithie tukinyitanira na acio the mena kieha na mabataire ciande citu. Mwathani arogocwo. Secretary witu Ngai akurathime. Tukurugama na iguru nigetha
tuine rwimbo rwa tukuharia kuigua kiugo kia Ngai kia tukorehwo ni mutungatiri Nicholas. Turugame na iguru tongorio tuine ibungo igiri rwimbo ruu. Njerago kaingi ma ndeto cia Ngai cia muoyo 266 208 ciguru 266 ici njeru. Njeraga kaingi ma Ndeto cia Ngai cia muoyo, menya gĩtũmi gĩacio. ndeto cia Ngai cia muoyo nĩcio igĩtũmaga, nĩcio itaranaga. Ndeto njega icio cia Ngai, ndeto njega cia muoyo. Ĩtĩkia rĩu ndeto icio, ndeto njega cia muoyo. Kristo nĩaheanaga ndeto cia Ngai cia muoyo. Eyaya no mwĩtĩkie ndeto icio cia muoyo. Mũndũ angĩthĩka nĩagathiĩ kwa Ngai. Ndeto njega icio cia Ngai, ndeto njega cia muoyo. Ĩtĩkia rĩu ndeto icio, ndeto cia Ngai cia muoyo. Mwathani Jesu arogocwo, rekei tuhoe. Twakugatha we Ngai wa unene muno tondu wa tha ciaku na wendo waku muingi. Ni wega ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ciothe. Rĩu indo ningĩ ya Gĩkũyũ Mwathani aranĩria na ngoro citũ twagũthaitha, na nĩ ũhũthĩre nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ikarai thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndageria kũrora ũũ, inyuothe nĩ mũraririkana marĩtwa makwa nĩ tondũ nĩ magwetirwo. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ndikuona harĩ bata kũmacokera. Kwĩ mũndũ ũtararirikana? Nĩ rĩrĩkũ ũraririkana? Evangelist, ndaigua evangelist na gũkũ. Nicholas, njĩtagwo Nicholas Parsitau Kurende. Parsitau marasita ama paracetamol. Rĩrĩa ũkũigua rĩhũthũ no nĩ Parsitau Kurende. Na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Mwathani Jesu arogocwo. Ngugĩte service ĩyo ĩngĩ atĩ na nĩguo ndĩrerĩtĩria ndini kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Niĩ kanitha ũyũ ona mũtakĩte ũyũ ona ũrĩa warĩ ho ndirĩ ndauma ngerũrĩte kũingĩra gũkũ. Na koguo o ũndũ na ihinda rĩaguo atĩ ndĩrokire rĩu mwĩna kanitha ũyũ mwerũ na nĩ ngũkĩgatha Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine kuma Sunday nĩ amenyereire ngoro yakwa na ngakĩmũkenera nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ithomo rĩrĩa twĩnarĩo rĩa Ruthu chapter 2 nĩrĩo ngwenda kwaria. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ngatho iria mwaruta. Na he kaũndũ kanini ngwenda kwaria ũhoro wa ngatho. Nĩ atĩ ngatho nĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra hinya wa Ngai. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra irathimo cia Ngai. Tondũ irathimo cia Ngai nĩ nyingĩ. Na koguo rĩrĩa ũroka gũcokia ngatho nĩ gũtambũra kana nĩ kĩmenyithia kĩratũririkania atĩ ti hinya witũ na irathimo iria twĩnacio ti tondũ wa ithuĩ enyewe no ciĩna mwene. Na koguo nĩ tondũ wa mawĩko macio make nĩkĩo tũkaga gũcokeria Ngai ngatho. Wamenya ũrĩa agwĩkĩire, watara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ũkona ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ũkauga ti itherũ nĩ ngũka kũmũcokeria ngatho.
maundu maingi muno agwikire kuma riria waingirire kiambiriria kia mwaka uyu, na koguo ni agukiritie ikiro nyingi, na koguo ndwagite gitumi gia guka kwira Ngai niwe ni wega. Ona kwaria uguo uraria ureciria no kawaida, gatari tha ciake cia Ngai. Ona guikarira mufomu uguo gaikarira ithaa rimwe ria keri, gatari tha cia Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Kunyua maĩ uguo ukameria tugaikuruka, gatari tha ciao, kumagara guthie rugendo uguo no gacoka, na Ngai agakumenyerera mitino mingi ukeyonera ukauga he ukauga ni tha cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndiri muthenya uriku ndio kana ni kwari Friday tugiikuruka tukiinuka twatigana na inyuĩ, ndakorire accident nene muno haria, ngari irugite ikakira mwena uyu ungi wa bara anga Wednesday kindu ta kiu, na koguo ukona ati Ngai ni atukiragia ikiro nyingi, ni atumenyagirira, ni atugitagira tondu etagwo Ngai na ni akurumbuyagia. Niki wagiriu ni guka kwira Ngai ni wega. No riria roka kwira Ngai ni wega, mundu ndagiukaga moko mare na githungu irauga wega thanksgiving. Thanks niki ni ngatho, giving niki ni kuruta. Church wode ni umwe wakwa kundu ndatungataga airaga Kristiano kamera tiriri, give until you are told not to give. Ukuheana nginya riria ukerwo utige gwika atia nyumba-ini ya Ngai. No tugukwira tu neyo ni topic imwe iria ngukenda gukiaria hanini kana kuhutia hanini, tukiruta na mundu gwitwo Boazu. Tondu Boazu ni ari mutana, na riria uroka gucokia ngatho ni kuruta ukoragwo ugika atia ukiruta. Na koguo uhoro wa maruta riria twanjia kwaria ta atungatiri akristiano ni njui matitwendaga muno riria uraria uhoro wa maruta. Wageria gwiciria na gutarania ati mwaka ucio urathirire iria ndini ararugamaga haha kana uria ungi akarugama haha, na akamwira riu ni turabatara tairo cia gwikira kuria iguru, ni turabatara thimiti ciganona, ni turabatara na wageria gwiciria no maruta kana tiguo, ukona ni utindikirwo no reke inde muririkanie ati andu a Ngai riria mararuta matiagagia na Ngai ni amaheaga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndamaconorithagia tondu wake wina ngoro iyo ya kuruta, tondu andu aingi ni marathimitwo haha, na to haha ona na kuria nja andu Ngai ni amarathimite. No kwi mundu urathimitwo na indo no tonga, no ndari na kiheo kiu gia gwika atia gia kuheana, ndari na kiheo gia kuruta. Na no wega tondu nduhetwo kiheo kiriku, ona otinde na kuria angi mumamenyaga mukamamenya piu uyu ni ketuthi tumucarie mugeni wa gitio mwarora maundu make mivango yake na kamuturire gake kana tiguo. No kiria oka kuruta ukaigua na niwe watumitwo kamucarie ukaigua ta we disappointed, no ti kwenda gwake tondu ndari kiheo gia gwika atia, no ta muheerie gia kwaririo andu ona horo hihi ungi na kuheana idea cia gutherema. Na koguo ri andu othe ri ni turamabatara, na koguo muthi ndirenda kwaria uhoro wa kuheana kana giving kana utana na Gikuyu utana. Na mundu gwitwo Boazu ni umwe tureruta ati ari mundu mutana na ikiro nyingi, ari mutana na ikiro nyingi. Na agikorwo kwi mundu ndikiuga ndiye kana ni kugwirira Ruthu ni agwirire kana hihi ni kurathimo, reke njuge kirathimo ni kurathimo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwaigua karugano kau na chapter yo ya thomo wega nginya ukeririri na rikorwo ndatungana na kimundu ta giki njike maundu maria giekire Ruthu. Bwana asifiwe. Tondu ni maundu mega piu na maundu motana utana niki ni gutana hana kuheana kiria wina kio,
tondu kuri andu matanahaga nikiariga wengine ni wakarimu mpaka wanajinyima. Praise be to God. Generosity, unapeana mpaka unajinyima, ukaheana ugatanaha ginyoke riganirwo ni tondu wotana. Kuri andu amuthemba ucio mwathani arogocwo tori ucio ngi abotige kumuria. Boazu undu wa mbere turathoma ni atiriri, ari mutana ginya kuiguanira tha. Iwe hihi ni uiguanagira tha we mutana na tha? Ungithoma muhari wa 8 ri Boazu muhari ucio tuguthomaga ri wa gitonga giki gigwitwo Boazu, tondu ari na mugunda munene na kiri na andu a wira aria marutaga na ihinda ria magetha ni riakinyire. Na tukerwo tiriri, mundu uyo Boazu ari mutana o ginya ati andu aria magethaga gwake marikia kugetha na igania indo ciake, maandiko matwiraga ati kuri andu macokaga kou makahura kiriyo, na Ruthu ari umwe wa kuhura kiriyo. Mugunda uriku kiriyo niki? No kiriyo ni gucoka kugetha, kuhara tuindo turia tweka atia twatigwo. Ungituhe muhari ucio wa 8 na 9 ri ni ukuona uria Boazu ari generosity with his compassion na utana na kuiguanira tha. Ati hindi yo Boazu agikira Ruthu atiriri, taigua mwari wakwa, menya uthie uhare irio mugunda ugi kana uhituke guku, no ikara o haha mwena airitu akwa. Muhari wa 9, ikara uroroetie maitho maku o mugunda uria mekugetha, uthiage o thutha wao, githi ndiagiatha anake akwa matigakuhutie. Na riria wanyota ri thiaga haria inya cigitwo unywe mai maria anake aya matahite. Praise be to God. Ruthu ni aiguireirwo tha, Boazu agituika mutana o ginya kumuiguira tha. Ithuĩ rĩ akristiano rĩ, ithuĩ Ngai atũrathimĩte rĩ, nĩ aigana tũiguagĩra tha, nĩ aigana tũngĩteithia, nĩ aigana tũngĩmera ũka getha coka haha hũra kĩrĩyo, nĩ aigana tũngĩra ikara haha ũrĩe na ũnyue. Halo, nĩ aigana ona tũngĩgitĩra. Ruthu nĩ agitĩrirwo, akĩrwo ona nĩ njathanĩte gũtikae kũgĩa mũndũ ũgũkũhutia, akiheo protection. Ithuĩ nĩ tũiguanagĩra tha, kana nĩ hakwa niĩ mwene na niĩ na indo ciakwa. Praise be to God. Arĩa twĩ nao rĩ, na nĩ tũrona nĩ ahinyĩrĩrĩku ona nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩ tũmaiguagĩra tha. Mũndũ wĩ hau itũũra rĩ, ndithemba nĩ rakĩhĩtũkire, no toko ũrethobotheire indo na nyama na kĩ, no kwĩ mũndũ ũraiguaga mũruke wa cabaci na nyama no ndũngĩmũririkana. Nĩ tũiguanagĩra tha. Praise be to God. Tero ũcio ũngĩ iguanagĩra tha no tanahage na tha, kana tiguo? Tha ciaku nĩ irabatarania tha njigũ, no ti tha nyũmũ citangĩteithia. Tondũ kwĩ ũngĩ ũkamũiguĩra tha no hatirĩ ũndũ weka, nĩ kũrabatarania tha ciĩna ciĩko. Halo, ndũĩ wahota gũkĩnjiguĩra tha na wone ũrĩa thirĩkĩirwo na ndarũkĩirwo na hatirĩ ũndũ wanjĩka, kana tiguo? Tha ciĩna gĩko ũyakĩrwo thiĩ ũgethe, coka rora harĩa maragetha, coka kuo wĩtahĩre, na ndũgathiĩ mũgũnda kũngĩ, nĩ gũkũ gwakwa. Bwana asifiwe. Twĩna andũ ta acio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Boazu, ũndũ ũngĩ tũrona atanahĩte no ũhoro wa kũgathĩrĩria, compliment, generous with his compliment. Akĩgathĩrĩria mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Ruthu, akĩmũhe ngoga,
akimugathiriria ngumo njega ati nĩ njiguĩte mũhari wa 11 na 12 ati nĩ njiguĩte ũrĩa wekire nĩ nyaciara we kana nĩ mother-in-law nĩ nyaciara we kĩu nĩ kĩariga niwe ni taiguei ati Boazu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ ati maũndũ mothe marĩa waneka nyaciara guo gwata hĩndĩ ĩrĩa mũthuri guo akuire nĩ menyithĩtio mũno ũhoro wamo na koguo nĩ aramũgathĩrĩria nĩ akinyĩirwo nĩ ngumo njega rĩrĩa twaigua mũndũ eka wega rĩ rekei tũkamũgathĩrĩria kana tiguoi rĩrĩa tuona mũndũ nĩ arerutanĩria rĩ tũkamũgathĩrĩria nĩgetha eke makĩria weke wega makĩria ngumo ya area D nĩ kinyĩte diocese yothe nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ kana tiguo ni na rĩrĩa yakinya rĩ nĩ amamũteithĩrĩirie githĩ to inyuĩ Akristiano koguo na ngumo yanyu rĩ harĩa hega nĩ herwo nĩ he na koguo rĩ ona kũu macinani mũndũ eka wega secretary athoma matangatho wega nĩ erwo nĩ athoma wega mũkagathĩrĩria mũndũ ũcio nĩgetha ũkamwĩkĩra moral ya gwĩka ũndũ ũngĩ mwega ona ũndũ ũngĩ mũnene. Praise be to God. No andũ kũrĩ andũ angĩ ona wĩkĩte wega okaga kũrenga magũrũ ũguo gũkũrenga mĩri rĩu handũ akutie moyo ili uendelee kufanya vizuri. Kuna wale ambao ni wazuri wa kukatisha tamaa ukaigua kuire ngoro kinyoko ukamena rĩngĩ ona ũtungata ukamena rĩngĩ ona kanitha. Rekei ngumo yanyu ikinyire andũ othe, ngumo yanyu ya kanitha ũyũ ihunjie kũndũ guothe nigetha mũhote kũgucĩrĩria andũ angĩ moke maihũre itĩirie. No augire ate ona Kikuyu service andũ matingĩikara kũrĩa igũrũ githĩ to maikare, no nĩ tondũ wake wa ngumo njega na kũgathĩrĩria wĩra mwega ũrarutĩka andũ maigue. Hunjiai ũhoro mwega, hunjiai ngumo njega, gathĩrĩria kĩrĩa kĩega o ta ũrĩa Boazu agathĩrĩirie Ruthu na akĩmũgathĩrĩria akĩmwĩra nĩ njiguĩte ũrĩa waneka. You encourage o ta ũrĩa na ithuĩ tũ encourage ciana cigĩthoma atĩ no ũmũthĩ ũtanahota rũciũ nĩ ũkahota, rũciũ nĩ ũkafaulu, rũciũ nĩ ũkagĩa na grade njega na marks njega. Na koguo we encourage one another na tũgathanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nigetha tũhote gũthiĩ rũgendo na tũhote kũhotana. Bwana asifiwe. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũtiranĩrĩra. Hello, tukiaria ũhoro wa game changer, you can also be a game changer. From worse to better, from worse to good. Kana tiguo enio na wocenjie maũndũ harĩ ole Ngai akũigĩte hau nigetha ũcenjie maũndũ o ta ũrĩa tũratrust Ngai ũcio garũranagia maũndũ ona ithuĩ rĩ in our own capacity. Ngai nĩ atũhete ũhoro wa gũcenjia maũndũ harĩa tũrĩ nigetha maikare wega. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrathoma kwĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Boaz nĩ atanahĩte mũno na ũhoro wa kĩndũ twĩtaga courtesy atĩ gũteithia mũndũ gwĩtwo Ruthu. Ngai nĩ ambararagia mũndũ kuma rũkũngũ-inĩ akarĩanĩra na thamaki. Kana tiguo ũgĩthoma mũhari ũcio wa 14 tatũhe mũhari wa 14 irauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩakinya rĩ Boazu akĩra Ruthu atĩrĩrĩ ũka haha ũrĩe mũgate na ũtobokie mũgate waku mũcũthi-inĩ. Koguo Ruthu agĩikarania na aruti wĩra nake Boazu akĩmũnengereria mbarĩ ng'arage we nake akĩrĩra nginya akĩhũna ona agĩtigia. Praise be to God. Gũteithia rĩmwe nĩ wega gũteithia courtesy, gũteithia mũndũ kana tiguo. Boazu agĩteithia Ruthu akĩmwĩra ũka ũikaranie na niĩ ũrĩe ũnyue. Maandĩko magatwĩra atĩ akĩrĩa na akĩhũna
nginya gitigia mwathani Jesu arogoco nĩ aigana Ngai amaigĩte handũ hatũgĩru no ndũngĩteithia nginya mũndũ ũcio wethe hanini ona ndũngĩteithia nginya mũrataguo ona ndũngĩteithia kuga ngerekano ya handũ ndatungataga na mũkristiano ũmwe arutaga kwa ministry ya sport na nĩiguĩte ngiuga atĩ nĩ nyendete kuona tondũ gwitũ nĩ tweroragĩra Safari Rally na rĩrĩa tweroragĩra Safari Rally rĩ ciana nĩ ndagĩciganagĩra akĩigua ngiuga atĩ nĩ nyendete kwĩrorera Safari Rally tondũ nĩ twaciĩroragĩra na nĩ njĩraga ciana ciakwa nĩ ngacitwara mũthenya ũmwe na tondũ arutaga kwa ministry ya sport akĩhũrĩra no wendaga gũthiĩ kwa Safari Rally ngĩmũrĩa nyendaga gũtwara ciana ciakwa akĩnjĩtĩra kandi 3 cia VVIP na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Ababu na Mwamba nĩwe warĩ minister wa sport ndĩrakwĩra twaikarire hema ĩmwe metha ĩmwe twĩranage na ciana ciakwa unaona minister wa sport gũteithio praise be to God nĩ aigana ũteithĩtie hihi wanateithio kaigua ũrĩa hokaga Bwana asifiwe mwathani Jesu arogocwo gũteithio Ruthu agĩteithio nĩ aigana Ngai amaigĩte na matũgĩrĩtie handũ no ndũngĩririkana mũndũ ũcio ũngĩ ona kũragia mũtungatĩri wĩ watwo Serena na kũrĩa ũguo na kũrĩa andũ hihi tokome kũrĩa maobici-inĩ manene ona kũmwĩta tu oke one kũrĩa ũrutaga wĩra ndũĩ no gĩtĩĩ nĩ wateithia mũtungatĩri waku Bwana Yesu asifiwe ona maitũ wanyu rĩ oe tu ũrutaga wĩra Nairobi no ndũrĩ wamũteithia ũkamwĩra atĩrĩrĩ maitũka wone kũrĩa njĩkaga atĩa ndutaga wĩra ũgateithia maitũguo baba wanyu ũkamũteithia halo angĩkorwo nĩ twendete gũteithio rĩ ona ithuĩ rĩ tũtikĩhetwo mweke ũcio wa gũteithania Boazu agĩteithia Ruthu akĩmwĩra ũka ũikaranie nani ũikaranie na mũthamaki kaũreciria nĩ ũndũ mũhũthũ praise be to God na koguo atanahĩte nginya ũhoro wa gũteithania wotanahĩte na kĩ na wamũthia rĩ Boazu nĩ atanahĩte na indo ciake mũhari wa 15 na 16 ĩraria wega mũno 15 na 16 na nĩho ndĩrenda kũrĩkia naho ĩkauga atĩrĩrĩ thutha wa Ruthu gũcoka kũhara mbarĩ Boazu agĩatha aruti ake a wĩra atĩrĩrĩ rekei ahare ona kũu itĩĩa-inĩ na mũtikae kũmũgiria ningĩ rutagai mbarĩ imwe iria irĩ itĩĩa-inĩ mũkamĩrekia thĩ nĩ ũndũ wake nĩguo amĩhare na mũtikana mũkũme praise be to God yani atanahĩte nginya na mbarĩ ciake indo iria ciagethagwo na akauga mũtigie na muona agĩcokera mũtikamũkũme praise be to God yani ahetwo nginya ũgitĩri yani rĩ we ũtanahĩte nakĩ nĩkĩ kĩu Ngai akũhete nĩ wĩrĩtwo gayana do you share whatever the Lord has given you nĩ ũgayaga kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũtanahagĩra mũndũ ũcio ũngĩ lakini nakwambia kanitha wĩna thĩna mũno tondũ kũrĩ andũ Ngai amahete no matirĩ na ũtana ni mkono birika praise be to God mwathani arogocwo gũtirĩ hĩndĩ gũgaka atĩa gũgatambũrũka tungata nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ona waga kũhe rĩ ona waga kũhe mũndũ ũcio ũngĩ rĩ ndũgĩtanahe nyũmba-inĩ ya Ngai wĩgwatĩre kĩrathimo mwathani Jesu arogocwo na koguo watanaha nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũkwĩgwatĩra irathimo ciumanaga na Ngai na rekei ndĩmwĩre kũheana gũtingĩtũma ũhare mwathani arogocwo kũheana gũtingĩtũma wĩke atĩa ũhare na koguo rĩrĩa ũraheana kũrĩ o maũndũ marekĩka rĩrĩa ũroka kũruta ngatho ciaku rĩ nĩ ũregwatĩra kĩrathimo kuma kwĩ Ngai nĩ ũrahutia ngoro ya Ngai rĩrĩa ũroka gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ Ngai ũcio rĩ nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo restoration kĩrĩa kĩũrĩte kĩrĩa hihi kĩagĩte mũciĩ-inĩ waku mũtũrĩre-inĩ waku Ngai agakĩrestore nĩ tondũ nĩ ona ũtana waku nyũmba-inĩ ya Ngai
tero cio ngi ni mwaka wa gutanaha tondu watanaha uragarurania maundu magaikara uria magirire mwathani arogocwo na koguo rekei tutanahe nyumba-ini ya Ngai tondu wona watanaha nyumba-ini ya Ngai Ngai ni egukurathima na ngirikiriria ni wega gutanaha nginya tondu ciongo ici urona haha ciina meciria magoro muno ideas rimwe wahota gukorwo wina ki idea kiega muno tiga gwitigira gukiheana tana tondu mwina utonga muingi nginya wa meciria no wona wakira naguo ndwiguteithia ndwiteithio tungata ndwiteithia nyumba ya Ngai na koguo no ukorwo hihi no tari na indo no ukorwo tari mutongu no meciria maku ni matongu ni tukwenda kumahuthira praise be to God idea icio ni tukwenda gucihuthira ni tondu wogoci wa ritwa ria Ngai ni tondu wa development iria twina cio aige Ngai ni akimateithĩtie na magagithoma ugi ucio ri tiga gukira naguo tondu riria twathoma ugi ucio ti witu twigune no ni wa kuguna andu othe na koguo ri githomo kiu wina kio ri ndukire tukihuthire nyumba-ini ya Ngai Bwana Yesu asifiwe koguo Ngai wa moyo aramurathime tondu gutanaha to mbeca tu gutanaha ni nginya na meciria maku ona ideas iria wina cio nigetha twake uthamaki wa Ngai kanitha wa Ngai uikare wi mwega na uikare wi na riri tero ucio ngi ni mwaka wa gutanaha wona twatanaha ni tugucenjia maundu muikarire oitu ona mwikire witu wa maundu tondu wa gutanaha na maundu macio mothe ndagweta mwathani aroke murathima na mwike wega mwaka uyu tugicenjia maundu ona tugithie na mbere na gutanaha nyumba-ini ya Ngai na gutanahira mundu na uria ungi thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩ kwendete wĩ wega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciugo ciake icio ahe ndungata yake gũcitaũra rĩmwe rĩrĩa twaheo thimu ici ikoragwo ci nditũ mũno ona ibuku rĩrĩa Ruthu ti andũ aingĩ marĩhunjagia no ũtaũku mũingĩ ũrĩa Ngai athiĩ akĩarohagĩria andũ ake Ngai arogũteithia na gũkũhũthĩra nĩgetha ũhote gũtaũra ciugo icio na nĩgetha itũkinyĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũgwetete service icio ingĩ kaũndũ kau arigerĩria nako ka ũgĩ kana maũndũ marĩa mũndũ enamo ta kanitha mũndũ gũkira namo Oiga hwaĩ he mũndũ ũrahũrĩire thimũ wa kanitha ũyũ aranjũria nĩ bũrũri wa Rũraya aranjũria rĩu tondũ nĩ twarĩkire gwa kanitha tũgũikara ũguo tũtegwĩka ũndũ na ndaiguire kwagwetwo ũhoro wa itĩ nĩ atĩa mũreciria ũhoro ũcio ndĩramwĩra twĩna maũndũ marĩa tũreciria maitũ tiambĩte kuga no nĩ tũragĩciria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo atagwaka rũthingo agũke kabro na gwĩkĩra sola ndio yake mane ndĩrĩkwĩra rĩa maũndũ mau marĩkinya ũhoro ũcio ũraprovoke ati ona ithuĩ tũrĩ atongoria mũrĩ a Kristiano tũgũikara tũrie nĩgetha tũtwarithie wĩra wa Ngai na mbere ũgĩ ũcio Ngai akũhete ũmenyo ũcio akũhete tutikae gũikara naguo twĩtĩkĩre kũruta wĩra na gũtanaha toguo twaririkanio toguo Boaz ekire Ngai agĩtũrathime na twĩke wega na twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane heo citũ cia kawaida tũkĩina rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ kwaya rwĩmbo rwa kũhotha mĩhothi ya kwĩyendera kuma o kĩambĩrĩria 466 361 kuma o kĩambĩrĩria tũrũgame na igũrũ kuma o kĩambĩrĩria gĩa kũmba thĩ na igũrũ ndirĩ ndaitha mũndũ wakwa ndundu tondũ nĩ ndĩmwĩraga ũrĩa wothe ngwenda nake agethurĩra njĩra yake
nyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesu nĩ thabina ya mũico nuaka thabina yandĩka magĩtonya mbura yoira regi-inĩ maninirwo gwenda mũririkane motonga ma Ayubu marĩ merĩ wa igũrũ na wa thĩ ĩno wa gũkũ thĩ waninwo wothe nĩ mũcukani ahotana wothe ngĩmũcokeria tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesu nĩ thabina ya mũico nuaka thabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi-inĩ maninirwo gwenda mũririkane mũrĩmi ũmwe wa tene irio ciake nĩ ciaciarire mũno na rĩrĩa cũranagia araramie makũmbĩ ngĩmwĩra mwĩro wa ngoro tiga tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesu nĩ thabina ya mũico nuaka thabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi-inĩ maninirwo gwenda mũririkane Anania na mũka nĩmendirie gĩthaka marĩ nakĩo marĩkia kuona mbia nĩ magaire imwe magĩkua tondũ wa kũhenia Ngai tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesu nĩ thabina ya mũico nuaka thabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi-inĩ maninirwo nĩkĩo mũrahunjĩrio nĩguo mũigua mwĩtĩkie tondũ thĩ nĩkirie kũninwo biũ tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesu nĩ thabina ya mũico nuaka thabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi-inĩ maninirwo nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku na Ngai ithe witũ nĩ tũharĩte o ta ũguo Jehova Ruthu aharire no mũthenya o mũthenya akonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ twakenio nĩwe Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtũteithie Mwathani gũthiĩ tũkĩririkanaga ũhoro wa gũtanaha kũrĩa guothe tũrĩthiaga Mwathani ũtwĩkage wega thengio tondũ ona nĩ tũrutĩte gũtanaha na rĩu nĩ tũkire na indo ici nĩ ũtũrathimĩte Mwathani na rĩu nĩ twarehe mĩhothi Jehova wa Isiraeli tũkiumagara Ngai ithe witũ mũthenya o mũthenya tũiguagĩre tha na ũgatwaranaga na ithuĩ tũrathimagĩre mawĩra maitũ nĩgetha tuonage mũhothi na rĩu Ngai ithe ici ndacihoera na nĩgetha ituĩke cia gũtherio nĩwe igĩthiĩ wĩra-inĩ waku nacio ndungata ciaku Mwathani ũciririkanage ũgĩcimenyagĩrĩra Ngai ithe witũ ũgĩciĩkaga maũndũ mega ta ũguo wekire Ruthu ngĩmacamanagia na mĩtũrĩre yao Boazi agatuĩkaga wa kũmaiguĩra tha na rĩu nĩ tũkwenda gwĩtiganĩria harĩwe tũkĩhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ amen gathai Ngai atũ Ndagĩtarĩ Hudi oke atũrĩkĩrie na mahoya kiumia tũkĩharĩrie kiumia tũgakona gĩathĩ gĩkĩ kĩa Mwathani tũgoka twĩharĩirie tũrũgame na igũrũ tũhoerwo mahoya ma mũico na kĩrathimo nĩ Ndagĩtarĩ Hudi tũhoe.
Thank you. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ wega waku tuonete thĩinĩ wa kanitha ũyũ kuma rĩrĩa tũingĩrire kuo, tũgĩtungatwo na tũgĩtungata na njĩra ngũrani ngũrani. Mwathani nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na nĩ ũtũrathimĩte. Ikĩro iria ciothe tũgereire cia gũgũthathaiya, cia gũkumia rĩĩtwa rĩaku, gũkũgoca na indo citũ tũgĩkũrutĩra, ona tũkĩhunjĩrio Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũma maũndũ macio mothe Mwathani magĩe na kĩguni na matuĩke ma kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani nĩ watũririkania atĩ nĩ wega gũtanaha thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũteithie gũtũũra tũrĩ atana ona thĩinĩ wa matũũra maitũ, ona arĩa matũrigicĩirie, ona arĩa tũikaranagia nao, nĩgetha Mwathani maũndũ macio tweka matũmage wega waku ũtũikũrũkagĩre. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩa ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotwarana na inyuĩ kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Rĩu nĩ rĩha ritũ tũhoe Ngai atũrathime rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ mũrathimani ũcio ũgarũraga maũndũ. Mũthenya wa kiumia kĩa mũico kĩa mweri 23 nĩtũgakorwo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mabataro ma arĩa magũkorwo mandĩkĩtwo. Ũkorwo na ibataro ũngĩenda ibataro rĩaku, rĩu tũraririkana mweri ũyũ wa kwĩhoka ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Nĩgũkũgĩa na ithandũkũ rĩa andũ megwĩkĩra mahoya mao, na mũthenya wa kiumia kĩa mweri 23 nĩtũkahoera mahoya mau haha kĩgongona-inĩ, na nĩgetha Ngai atũgarũranĩrie maũndũ. Ngai akĩmũrathime, amwĩke wega, mũgĩe na kiumia kĩega kĩna thayũ. Kuonana rĩngĩ nĩ Ngai, ngumo na ũgoci mũcokere. Tũhe rwĩmbo rwa kũrĩkia. 154 kaĩ Jesu nĩ mwega twendete o. 122 kaĩ Jesu nĩ mwega twendete o. Nĩoimire igũrũ nĩatheci